Ndĩragocwo. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Such a big honor, ladies and gentlemen, gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ mũthenya ũmũthĩ to celebrate my dear sister. Ndĩ haha gũkwĩra atĩ tũkoretwo twĩ ndũgũ gũtwarana mĩaka mĩingĩ mũno. She's celebrating 25 years na Wangũnjiri 24 years, koguo no hega. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ũtangathi, mheshimiwa Kanini Kega ndarĩ mũciare. Haya, tugai no sawa. Mheshimiwa Kanini Kega ndarĩ mũciare. Auga no sawa njega ta ya mũndũ ũkũrĩte. Mheshimiwa Kanini Kega ndarĩ mũciare. Mheshimiwa Senator wakwa wa Murang'a ndarĩ mũciare. Mheshimiwa wa Ngũkũ arĩ na mwaka ũmwe na nĩ mwakiona nĩ tũgeretie. No sawa. Such a big honor. Mheshimiwa Waithera, tumwĩtaga Waithera no nĩ Mheshimiwa Waithera Mũithera. On behalf of the ladies arĩa mahunjagia bũrũri wa Kenya, on behalf of the ladies, atumia arĩa mahunjagia, atumia arĩa matangathaga, na atumia arĩa mendete Ngai, na atumia arĩa maramenyeka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, I'm here to honor you and to salute you. Ngai ũrĩa wĩkũiga, kũmenyerera, kwambararia, arogwĩka wega. Na inyuĩ inyuothe oi moko manyu na igũrũ, oi moko manyu na igũrũ. Jehova, rathima andũ aku, magitagĩre, maikaragie, matuge rĩu nginya tene na tene. Rĩtwa-inĩ itheru rĩa Kristo nĩ twahoya. That is done. The die is cast. Thank you. I love you and I celebrate you. Thank you, thank you. Asante, tumpigie makofi mazuri Evangelist Lucy Wangũnjiri. Asante. Kama Waburu, kama Waburu uka no agĩũkaga, ũka haha. Benjamin Patrick, ũka haha. Njoroge, ũka haha. Ngai mwarĩkia kũgeithania mũke haha. Asante. Ngai nĩ mwega. Rekei tũgeithanie ciana-inĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũkĩte kũnyitĩrĩra Waithĩra, nĩ ũmwe witũ, ta niĩ nĩ maitũ wakwa, nĩwe ũndutĩte wĩra. Tũcemanagia na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Coro FM o mũthenya ta wa mũthĩ kuma thaa 7 nginya thaa 10, tabarĩra-inĩ ya Ũkumio. Ũkumio naguo mũthenya wa Monday nginya Thursday tũgacemania tabarĩra-inĩ ya Mwĩhĩrĩto na tabarĩra-inĩ ya ũndũire witũ gĩtoĩ kĩmenyaga. Njĩtagwo Martin Ndũng'ũ. Haya, na tukiaria ũguo, ũka haha mũndũ ũgwĩtwo Beha Karangu. Sawa, very good, karibu sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ndĩ mũkenu ngĩũka kũnyitĩrĩra my sister Waithĩra Mũithĩrania. Ndarĩ haha mĩaka 2 mĩthiru na wendo ũrĩa mwanyonirie nĩ ndonire mũrĩ andũ a bata. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie, wĩ wa bata na mũrĩ andũ athaka mũno. Nĩ igana meroragĩra Inooro rũcinĩ? Nĩ igana makenda kũgeithio rũciũ rũcinĩ? Kamau nĩ aroka, nĩ hĩndĩ ararĩkia ngogoyo. Ndĩrenda kũmũhe pole cia Wangari Benjamin. Wangari tuma nake harĩa na athiĩ nĩ ũndũ wa show yake ya kĩng'ang'a-inĩ, koguo athiĩ mĩtambo-inĩ. Na andũ aya mũrĩ ega, inyuothe mũrĩ ega, ĩtiguo? Ona inyuĩ mwakona kaũndũ kai tũmũ celebrate, nĩguo aitĩ hega. Hĩndĩ ĩrĩa mũkona kaũndũ na inyuĩ twĩre ũyũ nĩ ithuĩ tũmũ celebrate, ũke ũrũgame haha, ĩtiguo? Gĩai na mahinda mega na Ngai wa muoyo mũrathime. Tuone na inyuĩ mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tabarĩra Inooro rũcinĩ. Haya, kama Waburu, uka karibu sana hapa bas.